Wirutiri wa Lea Muthoni wira-ini wake wa guthambia ngari tauni-ini ya Murang'a ni utumite agie na ngumo ya mwanya muno tondu araruta wira wiciragirio ni warume. Thuutha wa kumurikwo ni Inooro TV, andu a wendi mwega nimeyumiritie na gukungwira Muthoni kuria maugite ni kionereria kiega hari airitu na mbeu njithi guku bururi-ini aria maturaga maugaga gutire mawira. Ritana riakwa riri inene muno makiria thiini wa yuthi ina guku nja iwa gutire wira muno makiria airitu aya nini ni kumera gutire wira utangikuhe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba kia guthomithia ciana ciaku. Ni murona mwina example njega Lea tondu Lea ni onire wira uthondekagwo no urutirwo ni arume onake no aurute na ni ahota guthomithia kinya mwana wake na ahota gwikomborera nyumba na ahota kwihumba na ni arahota kuria. Koguo no njire yuthi na kuunja mostly airitu gutire wira mutangi. Na kuona ihoya inene ria Muthoni riari agie marua ma gutwarithia ngari tondu erutite o agicithambia, riu ni arikitie kurihirwo mathomo ma utwarithia. Tumata thirikari ya county government ndeciririe to Muiritu ucio ena kioneki to guthambia ngari peke yake no ecirie kwararamia wira ucio wake wa guthambia ngari na ku make sure uria angihota gukinyagira customer aingi utwara kungihotekeka. Na ronire njira imwe ya gukinyira customer ni kumikaga sure ni amenya driving igetha gathia maofici agata county government gwitu akua ngari cia customer aria maruta wira kuo ona ta ya mwangi wa iria akamioyaga agoka akamithambia na nigetha ahote uguo no nginya ake akorwo na driving license. Ahotire kugira ngari ndauga ni thengio na nginya marathime ni undu wa kunginyukithia ikinya ringi ya gutuika a full driver na ni ndirakenirio muno ni undu wa erutire ucio. Naguo kanitha wa Catholic kuhitukira Bishop Maria Wainaina ni wiranire kugurira Muthoni macini njeru ya guthambagia ngari niguo andandure wira wake na ahote kurera kairitu gake. Gutie muthenya ukiaga tori ongi ni korwo ndiyumiriire car wash 4 years back umuthi ndingiri haria ndi koguo ni wega muno kwiyumiriria wira-ini wa titherũ wira ni wira na gutire handu mundu atangirathimirwo. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.